Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya mundo tarwaraga murimbu witagwo njuku yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe, andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathukia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
gĩteo nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũthi akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani arogocwo, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeko. Ngetwo Pastor Dan, ndĩna thayũ wa Ngai na kũhonoka na kũmenyererwo nĩ Ngai witũ. Ketũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai ndaria kĩrathimo na hinya waku no ũtugi waku igũrũ rĩa ndungata ici, marathime meke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũkĩaria kiugo gĩkĩ Ngai reke gĩkorwo gĩa ũteithio igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke twĩtĩkĩre kuga amina, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ũguo nĩ kuga o kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩakĩo. Genesis chapter number 4 kĩambĩrĩria 4 gũthoma mĩhari igana ũna ndũgĩte ũguo, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrahe rũgano rwega rwa mũndũ wetirwo Kaini na mũndũ wetirwo Habili. Mwathani arogocwo. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Ngwambĩrĩria mũhari wa kerĩ
Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria 4 mũhari wake wa 2, rũgano rwa Kaini na Habili. Agĩcoka agĩciara kana kangĩ ga kahĩĩ, agĩgatuga Habili. Habili atuĩkire mũrĩithi, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma rũgano rwa njamba 2. Wa mbere nĩwe Kaini, na wa kerĩ acoka atuo Habili. Habili twerwo Habili atuĩkire mũrĩithi wa mahiũ, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Ũguo o mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai akoragwo amwĩtĩire, onawe nĩ harĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We ũrona tũkinyĩte mũico, nĩ harĩ kĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ mbeũ ihandagwo na yahandwo no imeraga. Thikĩrĩria rũgano rũrũ. Matukũ mathianga-rĩ, Kaini akĩrehe, arĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ, akĩrehe magetha mamwe ma mũgũnda wake, akĩrutĩra Mwathani igongona. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩakinyire rĩa o mũndũ kĩrĩa ekaga agĩtwara, torĩa indo cikũraga na ikagimara kuma harĩa tĩri-inĩ ikambarara ũguo igakinya to a certain level, magĩcirehe kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake, akĩrĩthĩnja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, akĩrĩthĩnja, na arĩkia kũrĩthĩnja-rĩ, akĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ Mwathani. Nake nake Mwathani nĩakenirio nĩ Habili na igongona rĩake. Nuona ngũrani nĩ aingĩrĩra. Kaini arehe magetha make, no Ngai tũtinaigua gwĩtĩkĩra kana gũkena kwamo. No mũndũ etirwo Habili arehe magetha make ma mbere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndakũhoera atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũreka kĩngĩrwĩtĩkĩrĩka, kĩu wĩkaga gĩetĩkĩrĩka nĩ igũrũ, ona gũkũ thĩ nĩ gĩetĩkĩrĩka. Niĩ ndakũhoera gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrangenia mũhari wa 7 kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, nĩ Kaini ũrerwo, korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, nĩ ũgĩkenete nĩ tondũ wĩkĩte ũru. Mwathani arogocwo. Atĩ korwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũrĩa mwagĩrĩrwo, korwo igongona rĩu wĩkire nĩ rĩtĩkĩrĩkire harĩ Ngai, na niĩ ndakũhoera ũũ, ũrĩa wothe ũrawĩka, kĩrĩa gĩothe ũharĩrĩirie gwĩka, mĩbango yothe wĩnayo, Ngai angĩrotũma kĩambĩrĩria-inĩ kĩu gĩaku kĩhũthũ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ta mũndũ wetirwo Habili maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩkĩte ũguo, maũndũ macio mothe wĩkĩte, nawe thugunda na weciria gwĩka ũru, Ngai angĩrogũtigithũkania na arĩa meciragia na arĩa mathugundaga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩkĩ? To kiugo kĩa Ngai kĩauga ũũ, ũrĩa wothe wĩkaga ũru, atĩ ũru ũcio wĩhio kuoheirie o mũrango-inĩ waku, ũrenda gũgwatha na no mũhaka ũũhote. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhio ũrĩa ũgũkuoheria mũromo-inĩ waku ũkiumagara, nĩgetha kũgĩe na growth thĩinĩ waku, nĩgetha kũgĩe na kwambarara, nĩgetha kũgĩe na kwĩhanda werũ, nĩgetha kũgĩe na kũrũgama wega. Wĩmenyerere, wĩtaũkwo, na ũmenye kĩrĩa Ngai ekĩrĩte na handĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũtue itua rĩega, no ũtue itua rĩrũmu, nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga na nĩ arĩgwĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai ndaria kĩrathimo gĩaku, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhia wothe ũngĩkorwo woheirie ndungata ici, riumagarĩro makiumagara, twahananio na mbeũ ĩrĩa ĩhandagwo tĩri-inĩ. Mũtũra muoyo watũhe rũgano rwa mũndũ wetirwo Habili na Kaini, tũteithie kũgĩa ũũgĩ gatagatĩ ka marĩa mothe tũreka. Twekwo ũru tũhe gũtũkirĩrĩrie, twekwo maũndũ matagĩrĩire tũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo, getha tũgũgocithie, tũgũteithie na tũkwambararithie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wamu arokũrathima na gwĩka maũndũ mega. Weka ũndũ mwega, wegũkuoheirie mũrango-inĩ. Weka ũndũ mũũru, we ũraumagara thaa ici. Wathi weka ũndũ mwega,
wega ũcio nĩwe weika. Wĩ kũndũ mũru ona wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũru ũcio nĩwe weika na rũciaro rwaku. Ngai angĩrogũteithia twĩke ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũwĩke ũndũ mwega thĩinĩ gatagatĩ-inĩ kando na kũrĩa Ngai agũtũtũma, na tũtũre tũrĩa kĩrathimo, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. We wĩ mbeũ ya Ngai na ndĩũmaga na ndĩhohaga. Rathimo-inĩ Ngai. Amen and amen. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki,
ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ.
gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda menyereirwo nĩ Jehova Jireh na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ Ngai ũratwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩhuhia gũkorwo tũgĩtinda gũkorwo tũkĩarahũka nĩ mahinda ma Jehova Mwathani arogocwo mũno nĩ thayũ na gĩkeno iria Ngai witũ atũhete twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na tũgakena mũno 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 nĩ kũmenya thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ manene na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ twaingĩra ina ndagĩka 30 na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana na tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe ngwendaga tũhoe tunyitanĩre nawe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ bũrũri wa nanja ũrĩ o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani rekei tũhoe nĩ twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia tha ciaku nĩ nyingĩ no tugi waku nĩ mũingĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ũtũteithagia kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire na ũrĩa tũtiĩtigwo ta ciana cia ngoriai ũrutani nĩ wa Roho Mũtheru ũũgĩ nĩ wa Roho Mũtheru ũmenyo na ũtaũku nĩ wa Roho Mũtheru nĩ tũkenete nĩ maya mothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ ũrĩa wa ma ona nĩ ũtũhete ũmenyo ũrĩa wa ma
uturuagirira ni tondu ni uri tha nyingi, utuhotanagira ni tondu ni utwendete. Ririkana twi wira wa moko maku Ngai. Twagucokeria ngatho ni tondu twa ugima wa mwiri, twagucokeria ngatho ni tondu twi muoyo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Tuhe ugi miarithia-ini, tuhe ugi mikira-ini ya maundu. Jehova ni tondu ni uri tha. Ndahitha thuria ya na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kuria gutari thayu heana thayu, kuria gutari gikeno heana gikeno. Ni thengiu ni tondu ni utuhotanire, ni thengiu ni tondu ni uturuiriire, ni thengiu ni tondu ni tuonete wi Ngai witu, ni tuonete utugi waku Mwathani. Jehova ni ututwarite, ni utoranite na ithuĩ, no gatutwara haria Ngai kigongona kia mahagukenetie kigongona-ini giaku githeru, tugakinya hona nikio turagoca tukoiga ni twakenire. Ngai wakwa Mwathani wakwa riria twaiguire ni tuthii nyumba-ini yaku, ni ciugo njega, na nikio tukenete ni gukorwo turi utungata-ini wa mahoya ma hwaini nyumba-ini ino itanitio nawe. Ni ngugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, tondu thayu wa ngoro niwe uheanaga, umenyo wa ngoro niwe uheanaga. Aria moritwo ni hinya Mwathani mahe hinya, aria matari na thayu mahe thayu. Jehova thayu wa ngoro ni wagaga ni maundu matiganite, gikeno kia ngoro ni kiagaga ni maundu matiganite. Ruo rwa ngoro ni rugiaga ho ni undu wa maundu matiganite. Ruo ruria rwa ngoro rwina andu ruthengie Mwathani. Jehova Ngai, ruo rwanoka ni tondu wa kuguria maundu maria me hitho-ini. Rwa mbara ciothe citu ni tondu ni uri tha, rwa mbara ciothe citu ni tondu ni uri hinya. Twanakua murigo Mwathani Ngai kigongona kia matutekumenya uria utari na uria uhana, ruo rwa ngoro rukoneka. Jehova Ngai, tuhotithagie maundu-ini mothe, turuagirire maundu-ini mothe. Ni thengiu ni tondu wanatuigua na wanatuthikiriria, wanahotana mbara citu, wanatuthengia mirimu-ini, wanatuthengia ikuũ-ini, wanatuthengia ũgwati-ini. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu. We niwe twihokete na niwe twetereire, na niwe tugutura tumburite wi Ngai, niwe tugutura tunenehetie na tukoiga ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira. Turuirire maundu-ini mothe Mwathani, tweiga moko-ini maku utungata-ini uria tuhete. Jehova, etikira kuharurukia roho waku mutheru, etikira roho waku mutheru atutungate na tuhe umenyo na ugi. Twaria maundu maria meguteithia kanitha waku mahinda mama marigiririo, na nigetha tuikare njira-ini ciaku tukwihokete na tugwitigirite muno, na tukwambararitie ni tondu ni uri tha. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mũnene, araniria na ithuĩ na njĩra cia mĩthemba yothe Ngai. Nĩ tũgũgwathĩkĩra na nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Ngai cia mbari tũtigũciambararia, ona tũtigũcinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamagĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, twĩiga harĩwe tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ mũtheru, na tũgĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwena dumanene tondu Saitani niendete nikugarura ngoro uthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro uthu umuthaitha uguo theru na wendani nigetha mbara yokĩra muhotanĩre ciana cianyu umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ
keirĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Keirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Roho wa kwĩhitha. Roho wa kwĩhitha nĩ roho wa ũhinga na roho wa wara na noguo roho wa nyamũ ya thĩ, noguo roho wa nyoka. Na nĩkĩo ũkoraga nyoka ndĩikaraga handũ open, ikaraga handũ ĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ atũhete ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na no tũgũthiĩ tũthomete. Saride ĩratwambĩrĩirie na ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire gwake roho ũyũ wĩkuo, na ndagĩkena tondũ njĩrire ũngĩthiĩ kwĩ mũtumia wake kanitha, ũyũ na ndathiaga kanitha, anjĩrire ũngĩthiĩ mũtumia wake agĩtungata kanitha no ũmake, na anjĩra awonete gwake mũciĩ. Tareke ndikarie njuku. Roho ũcio awonete gwake mũciĩ na awonete na mũtumia wake, na ũru ũrĩa akoragwo naguo na irumi iria akoragwo nacio ti cia mũndũ wĩ kĩũngano-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He maũndũ maritũ mũno andĩkĩte hau itangĩthoma nĩ hĩndĩ ndaririkana. Bwana asifiwe sana. Na mũciĩ akoragwo hana nyamũ ya thĩ, kanitha nĩ mũhonoku. Na ruo rũu mũthuri ũcio nĩ aruonete rũkĩgerera nginya kũrĩ ciana, koiga roho ũcio nĩ ũgeretherie nginya ciana ruo-inĩ, ũgakoraga nginya ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire mĩciĩ ya ciana ciao. Na nĩ kũrarĩ na mbara gwake gatagatĩ-inĩ ka mwarĩ, Bwana asifiwe sana, na mũthuri wake. Mũthuri ũyũ complain niĩ ũyũ ũrĩa ndoĩ ahoithagia kanitha ekaga tiguo. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku
ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo no nĩ gũkua ũkuĩte. Andũ meciragia wĩna igweta na wĩ muoyo no ngoro yakuire tene, meciria makuire tene, ciĩko ciaku ciakuire tene. We Sarinde we, ũhonokio ndũkinyaga nyũmba-inĩ yaku, ũthiragĩra mũrango-inĩ wa kanitha. We Sarinde, Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ona nduonekanaga kũrĩ andũ a family, ũthiragĩra hau. Wĩ ngumo njega mũno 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 mũno, ona no ũheo mwana warũgama kĩgongona-inĩ, no warũgama na kũu nja ũkoragwo hana ndaimono ndukanie, na ndaimono ndukanie ĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo rerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, tondũ nĩ kũrĩ wega ũtigarĩte, nĩ kũrĩ ũndutani ũtigarĩte kũrutwo we. Ndaririkana maũndũ me thĩiniĩ mũno, mamwe ma marĩa andũ manandehera ndona nĩguo nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno ũtangĩciria marekwo nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, na kũroneka mũndũ ũrathiĩ no ciĩko ciaku nĩ njũru, ciĩko ciaku nĩ mbuthu. Tarĩu andũ aingĩ me level-inĩ ĩno ya Sarinde na matigĩirwo kuga Mwathani agocwo, na nĩwe ũheoyaga gĩa kũrĩa na ĩkahoya gĩa kũnyua kũndũ kũingĩ. Nĩ ĩrahoya gĩa kũnyua na ĩkahoya gĩa kũrĩa, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa Sarinde mũthenya, ngorire Sarinde onake nĩ ahandaga kĩgongona, no ciĩko ciake ikoragwo ihana cia Mũkalidei. Mĩkĩre yake ya maũndũ ĩkoragwo ihana ya Mũkalidei. Mũsarinde ndarĩ thĩna gũgũtunya kĩndũ gĩaku, ndarĩ thĩna gũgũtunya plot yaku, ndarĩ thĩna gũkũruma. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ thĩna kũrumana. Ciĩko ciake harĩa kĩgongona-inĩ na nĩ egũthioma na thiomi gataũrũ, no na gũkũ nja nĩ mwendia wa cuma cia ngari, nĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ mwendia wa majaketi, no nĩ gũtunyana atunyanaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda ũhinga. Ngai nĩ arenda ũtheru. Ngai nĩ abatairio nĩ ũthingu. Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ kiugo kĩa ma. Ũngĩciria ũhoro wa atĩ ngamenya wĩ igweta na ũhana ta wĩ muoyo no nĩ gũkua ũkuĩte, nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru. Haleluya. Inginyanĩru harĩ Ngai wako. Ciĩko ciaku hatirĩ ũndũ nyonete ciĩnginyanĩru harĩ Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ wakira ũguo kĩaita kamũcemanio ũkandeka mawonje na mawathe maku. Nĩũrĩ wakira ũguo kaigua we nyarara na we mena nĩ tondũ wa ũhũthũ waku. Na nĩ ũĩ kĩgongona gĩa Sarinde nĩ kĩritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kĩrĩ anointing ya kwamũrana, na nĩ kĩrĩ na andũ meĩtaga ndungata. Na we ũkĩmarora ũguo kona nĩ ndungata, no matu-inĩ matiũĩkaine. Na nĩo mahĩngĩcaga andũ a Ngai makamera kwĩ muoyo rĩrĩa gwĩ gĩkuũ, nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua.
Mwathani arogocwo muno na nĩ marĩ maroho maritũ mũno na nĩmo mathiaga kwamũra nyũmba ikagĩa mbara. Ũngĩta mũcarithia ũkĩa kwamũrĩre nyũmba atĩ nĩ ndĩrarĩkirie mũciĩ mũtungatĩri ndũgĩũkĩa ũnyamũrĩre nyũmba gũke mũcarithia no gũgatiganwo kũgucio mũciĩ no gũgatiganwo. Iyo nyũmba ũigua andũ makiuga woi ona kaba rĩrĩa twarĩ mũkomboro-inĩ twakire mũciĩ thĩ no kĩũmba mũciĩ tondũ yamũrirwo nĩ mũcarinde. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ wara mũingĩ mũno wa gwĩtua na gwĩtũgĩria. Ũgakoraga mbara nĩ ciaritoha mĩciĩ-inĩ, mwang'ang'ana na mũthuri waku mwaka mũciĩ warĩka mweta mũcarinde ũkĩa wamũre nĩ ũgwati. Arohitie gwĩkĩre ground breaking ya mũgũnda. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩrĩkia mũciĩ ta ũyũ agakua tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũu mũthingi ũrĩa wĩ kũu nĩ wacarinde. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana nĩ tũranyita maũndũ maingĩ tũgũgĩthoma. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũreta mũndũ okia kwamũrĩre kĩwanja kĩa mũgũnda tondũ nĩtũkĩamũrĩte nyingĩ na nĩtũmenyete mbara iria andũ a Ngai mageragĩrio. Ũkonaga mũcarinde tondũ ti mũrathime tĩri ũcio nĩ gũthata ũthataga gũkinya ũkambĩrĩria mbara. Na mũcarinde nĩ arũaga na nature tondũ wĩra wake nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Wĩtagwo nĩ tondũ wa igweta rĩaku no ũthiaga kũũmia kũrĩa wathiĩ. Ũthiaga kũũmia kũrĩa wathiĩ. Na nĩ manyitanaga andũ aya acarinde. Manyitanaga mageta nginya bishop wao. Ng'ania itũ nĩ arathimirwo na kĩeyo katũkamwamũrĩre. Ng'ania itũ nĩ arathimirwo na kĩeya na nyũmba katũkamũhingũrĩre. Mbĩtĩka ikambĩrĩria hau. Ndiĩ kana mũratwarana na niĩ andũ a Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũngĩkũra na roho ũrĩa wĩcarinde nĩ roho hiũhagio tonga narua mũno nĩgetha andũ mone tarĩ kuo Ngai arĩ. No Ngai witũ agĩkũrathima na thimũ ĩno nĩoĩ ũrute wĩra no ti ũiye. Na nĩ ũmĩonaga ĩgoka ĩkamba kũrega kũingĩria mwaki ũkanegena ũkagerera kĩgerio-inĩ gĩa thimũ na nĩ yaku ũgacoka ũgathiĩ ũkamĩmenyera na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na igeranio cia Ngai. Mũcarinde nĩ mahiũhaga mũno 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 nginya kũhingũra iganda na nĩ meyanĩkaga mũno magĩtua nĩ ũira mararuta. Haha ũnyite mũno. Magĩtua nĩ ũira mararuta nĩ meganaga mũno. Nĩ wakĩona ngari ĩrĩa Ngai witũ akĩndathimĩte na ndakwĩra nĩ mahoya. Toiga gũikara maru-inĩ na ũgagĩcokera gũikara maru-inĩ tondũ nĩ ta rwĩmbo. Mwanake wakwa ngari ĩrĩa ĩrathiĩ nayo tiga ndĩramũgũrĩire ng'ima. Mwanake wakwa na nĩ mũnyinyi ũcio nĩ mũcarinde. Carinde nĩ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ spirit ya pride. Na nĩkĩo ndĩrakũrire gũkũ nĩ tũrĩire mũno ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ tũhonokete na twĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho no nĩ tuonirio ũira tarĩ gũtungata Ngai. Na ũira nĩ mwega no ũira ũrĩa wĩkuo mahinda maya nĩ wa kũnyũrũria arĩa matarĩ na indo. Ona nginya ũkonekaga weta ũtahoyaga. Bwana asifiwe sana. Ũkonekaga weta ũtahoya nginya ũkarigagwo nginya ũkenyarara ũkoria kana niĩ ngĩhoyaga Ngai ũrĩkũ. Kaingĩ na kaingĩ ũtũnganaga na Sarindes. Mũrametire atĩa Sarindes? Grace Roman, Pastor Grace Roman. Ũrametire atĩa tandirikania na gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgũa moko-inĩ ma Sarinde kĩgongona-inĩ kĩu.
waigua mawira maria mararutwo kuo kamaka ukarigwo kanie ni moragaga mundu ngoro. Bwana asifiwe sana. Ati ni njui ciiko ciaku ngamenya wina igweta ati wi muoyo undu ucio konekaga mundu ucio ta wi muoyo. No haria he mundu ungi wa hinyiririka ona tatari Ngai atungataga, ona tatari Ngai umwaragiria. Saldis Bwana asifiwe sana. Ukonaga mundu akiruta wira ku aragana ciana ciake iria ci mabũrũri ma nanja, ena ciana 4, ena iritu 2 na anake 2, na ndakwira reke ngwire ando ciakwa ni arathime. Mutumia ungi nake ararikirie guthomithia harĩa ira, kanitha ũgakĩhũra rũhĩ ũkona mũndũ ahũrire rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ugeciragia ũira ũcio ũrarutwo nĩ wa kũgocithia Ngai, no nĩ wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ũira wa mwĩtĩo tondũ mũndũ ũyũ ena igweta. No nĩ gũkua akuĩte, ndarĩ hamwe na ithe wa muoyo tondũ Ngai witũ nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro, na Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ mwanekora mwĩ hatĩka-inĩ icio, ona nĩ ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ iyo. Bwana asifiwe sana. Ũira ti kwĩgana. Tareke ngwĩre kiugo gĩkĩ gĩtigarũrũkaga na gĩticenjagia. Mũsalidi angĩkũhe thimũ ĩno, he wĩho watũhete thimũ na Reverend Rachel yarĩ ya Nokia Lumia, ndahetwo ya goro mũno, by the nĩyo yarĩ igũrũ. We okaga kũmĩrora nginya kĩgongona-inĩ. Ona Pastor Monica nĩ amũĩ njigĩrĩire thimũ hau ngĩhunjia, ndabocirwo kũmĩthengia nĩ ũrĩa ĩngire. Nĩ mwakĩona ũrĩa ndĩragũrĩire Bishop witũ thimũ njega, ndĩramũgũrĩire Nokia Lumia. Ngai nĩ akĩndathimĩte na ndakwĩra reke ngwĩre, tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai, nĩ ndĩcihoyagĩra mũno. Niĩ ndĩroigire Bishop ndegũikara na thimũ rĩngĩ ĩrabutafutĩka ta ngũkũ njurĩre. Yatũbanga icire nginya na ndĩmenyithĩtie ũguo akĩaria na yuthi nĩguo ũguo nĩguo nĩ ararora ũhoro waku, no nĩ ragũcabu wega thimũ ĩyo. Tukĩũrania na Reverend atĩrĩrĩ, kaũguo tarĩ kũtũĩ. Bwana asifiwe sana. Ikĩhunja kũu guothe na ikĩhunja Nairobi yothe, yatuonirie rũgano. Thimũ ya Nokia Lumia ndagũrĩirwo. Tondũ wa igweta rĩrĩa arenda na igweta rĩrĩa narĩo, agakorwo nĩ mũkuo no ndaretaũkwo na ndaremenya, na tondũ mũndũ mũkuo ndagĩtaũkagwo na ndemenyaga rĩ, ũhoro ũkaritũha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wagũrĩire gathuti kega mũno, anjĩraga na niĩ rĩ no nyende kũmenya rũciũ kana nĩ ũgekĩra gathuti karĩa njĩkĩre tũmacithanie. Rĩu karibu Ngai Mwathani ne gwake mũciĩ, enda kũmenya nguo ĩrĩa mũtungatĩrie gwĩkĩra mahanane. Ona harĩa ũkarengĩ ndĩronire na ndĩrecirio nayo nĩ ngũkũgũrĩra Bishop, hoera Ngai biũ nyone mbeca gĩthuti. Icio nĩ ciĩko cia Mũsalinde, atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na nĩ mũũru Mũsalinde. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ atũgũrĩire nguo ithuothe gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nacio, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, mũtumia, mũthuri, ciana. Na ici atũgũrĩra rĩ, twĩkĩre Sunday tũhanane na bamĩrĩ ĩyo. We
ngĩtobocirwo gũcina. Bwana asifiwe sana. Na Salinde nĩo wonaga ona magĩũka kũruta nginya na icunjĩ ciao cia 10, ona agĩũka kũruta nginya first fruit yake, ona agĩũka kũruta mũhothi wothe nĩathaga pastor ũrĩa gwĩka, agakwĩra atĩrĩrĩ, he na icio ndaruta rĩ ngwendaga wĩke ona nona ũkarigwo atĩrĩrĩ, kawambĩtie kĩgongona gĩkĩ wĩ mwana ũbangagĩrwo budget nĩ arũme kana atumia ũkamũrora ũguo ũkareke thiĩre. Watwara indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, wakorwo ndũrĩ Mũsalinde rĩ, wachana naye, reke mwene wĩra abange. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ka igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mokaga makapurenji thĩinĩ wa kanitha. No matihingagia pledge ciao, nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ wokire njatha-inĩ agĩtwĩra gũkũ guothe mũthiĩ mwĩke mathabu ma tiles. Yoroiga nguo kana nginya kũrĩ watũreheire ngari Mũsalinde mũhonoku piũ agĩtwĩra nĩ wona ngari ĩno, nĩ njũ ngari rĩrĩa tũnengera rĩ, nĩ ngari nditũ mũno na nĩ ngari yarĩ nene mũno. Arenda tũrũge kuma level-inĩ ya field na Ngai witũ ndarutaga, Ngai nĩ atwaraga mũndũ na stages. Nĩ ngũmũnengera ngari ĩno, na ngari ĩno rĩ nĩ ya mirioni 4, no niĩ mũkũnjokerio mirioni ĩno. Tũkĩona haiya nanga nĩ ndirũ njega we, tũkĩona rĩva rĩreke tũhang'e, ona ithuĩ tũkiume level-inĩ ĩno twambambatĩre na tũgĩthiĩ tũgĩetha mbeca. No Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai, mwathiĩ kũ? Agendi mwathiĩ kũ? Wonage tatarĩ Ngai ũraria, ona wonage Ngai ũcio tatendaga onawe gũkũrathima na kĩndũ kĩrĩa wĩriragĩria. Ngai nĩ akũĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩwe angĩkorwo Mũgĩkũyũ nĩ oigaga ũngĩrũga kũhũra mbira ũkahũra wĩ mũthuri rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makinya marĩa Ngai atwaraga andũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩkorana kũrĩa tũrathiĩ rĩ, mwene ĩyo nĩ ericũkirwo, tondũ Mũsalindis aigua ũhoro na gũtũ gũkũ nĩo maririo nĩ Jesu Kristo. Nĩ tũgũcoka ũhoro ũcio hau ũkoimĩra na gũtũ gũkũ. Mbegũ ciao ikoragwo ciĩho na ikoragwo ciĩhonoku, no nĩ imwe cia iria iguaga mahiga-inĩ, nĩ imwe iria iguaga rũnyanjara-inĩ, na nĩ imwe cia iria iguaga mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanakorwo na ihenya rĩa mũtũrĩre, eterera ũgimario na ũkũrio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ithuĩ tũgĩthiĩ na nĩtũkanirio, we no ũtige na ngari ĩyo biũ biũ nĩ ya mũndũ, ta wĩtue mũndũ wa kawaida ũtaratongorio na ũtararĩithio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ natũkania tũtiaiguire, tũgĩkĩhũrĩra mũndũ thimũ, alo tũkwendaga gũke nĩgetha twarie, nĩ tũronire kĩrĩa agĩtwĩra, nĩ tũrarire na mũtumia tũramba kwĩricũkwo, tũreka na oigĩte nĩ kũheana araheana yo ũtungata, oigĩte nĩ kũmũrathimĩra mũthiĩ mũtungate Ngai, tondũ Mũsalindis ũmũheaga ũhoro akaigua kenete. Nĩ andũ arĩa meragwo ndũkarie mũno rĩrĩa ũkenete na ndũkarie mũno rĩrĩa ũrakarĩte. No ndagĩkwĩra ũũ, tũmĩrĩgĩtie hau.
no Ngai akĩrĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte. Ũkerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Nĩ kũrĩ ciĩko twĩkaga nginya na makanitha-inĩ na ikaga gũkinyanĩra. To ti cia Ngai nĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Ti cia Ngai nĩ citũ. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 34 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Gai
gũcenjeria rĩtwa Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare rũgĩtema makĩkaĩkwo Umai narua na ihenya mũtikehũgũre ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo Umai narua na ihenya mũtikehũgũre Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare
umai mwithare. Kirindi gia thino nikiriganirwo, uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga. Kirindi gia thino nikiriganirwo, uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga. Umai mwithare, mũtioke twithare, thino nĩroka kũnũa. Umai mwithare, umai mwithare, mũtioke twithare, thino nĩroka kũnũa. Umai mwithare, umai mwithare, mũtioke twithare, thino nĩroka kũnũa. Umai mwithare, umai mwithare, mũtioke twithare, thino nĩroka kũnũa. Umai mwithare. Theophilas TV. No thikĩrĩrie wega. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro. Marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haroi? Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Arĩithi githĩ ti mbũri mangĩrĩithagia? Nyona ingĩgwa ingĩamba gũtheka, ingĩgũithio nĩ gĩtĩ gĩkĩ, ingĩamba gwĩthekerera onani. Bwana asifiwe sana. Arĩithi magĩrĩire kũrĩithia mbũri. Arĩithi magĩrĩirwo kũrĩithia mĩoyo ĩno. Muoyo ũyũ wende nyeki ĩrĩa mũrĩithi ũyũ aramĩhe. Ũruru no kengu ũrĩa ũraruta harĩ mũrĩithi nĩ ũteithagia mũno na nĩ ũtwaraga mũndũ kũraihu. Bwana asifiwe sana. No arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Matikoragwo na ruo na rũru rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na ruo na rũru rũrũ Kristo atũnengerete. Bwana asifiwe sana. Tingĩgwa. Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Saride nĩ kũrĩ thĩna wa mũndũ o wothe gũkorwo akĩenda, na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ othe marenda gũkorwo marĩ anabii, andũ othe marenda gũkorwo marĩ ahoyanĩri. Nĩ Saride ĩna thĩna. Andũ othe marenda gũkorwo marĩ arathi. Nĩndona raini ithatũ. Nawe ũgakorwo wĩ Mũsarides, ndũrenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũrenda gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ndũrenda gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ, ndũrenda gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia.
ngiria maguta maria manoru kuma hari njoki Rahab reke ngorwo ino ni ndimireithĩtie ngorwo ino ri ni nyite maĩ kanyotoka gĩthima-inĩ gĩkĩ ngorwo ino ri ni ndĩmĩmenyereire ngorwo ino ri ni ndĩmĩthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu harĩ ũndũ ũmwe atungatĩri mariganagĩrwo gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithagie na ngĩcokia ngatho ngĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa marĩtwa maya nĩ tondũ wa andũ othe marayĩndorera arĩa njũĩ na arĩa itoĩ nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtũũro-inĩ wa mũndũ ona ũgwathĩrĩirio gũthira ndũngĩthira tondũ mũrĩithi waku athire kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu acokanĩrĩria ciana ciake ibuku rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthoma Ayubu 1 kiugo kĩa Ngai rĩrĩa Ayubu atuire kũnyarirwo ciana ciake nĩ ciacokire nĩ tondũ wa magongona marĩa arutaga ma gũcokia ngatho no ũkorwo tuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ ndaimono ũmũthĩ na niĩ ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩraruta igongona rĩa gũcokia ngatho ndĩ ta mũrĩithi ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩraruta igongona rĩa kwambararia Ngai nĩ tondũ waku gĩkuũ gĩgathata tondũ handũ haracokio ngatho Ngai nĩ athikagĩrĩria na akenda kũmenya ngatho icio nĩ ciake na nĩkĩo kuona mũrũ ithe witũ Paũlũ kanitha-inĩ wa Filipi ameraga nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre tondũ gũcokia ngatho na kũhoya ngwatanĩro ĩno ĩtũũre gũtũmaga ũtũũro wanyu wongerereke okorwo mũtirĩ mwamenya Mwathani arogocwo Paũlũ ameraga niĩ ndamuona nĩ njokagĩria Ngai ngatho na tiga ũguo ngamũhoyagĩra mũno ngwatanĩro ĩtũũre gĩkuũ gĩkũrutĩtwo bairũ ĩkũgucĩtio nĩ tondũ waku Ngai akaigua mathaithana ma ndungata yake Ngai akaigua igongona rĩa gũcokia ngatho igũrũ rĩa ndungata we ũkohorwo ona ũtoĩ Mwathani arogocwo ũkohorwo kũndũ ona ũtoĩ kwĩ hĩndĩ twananyita mabuku mena marĩtwa manyu ũguo na Reverend Rachel tũkahoera marĩtwa marĩa mothe me hau thĩinĩ ona thimũ-inĩ ici ona thimũ cia paybill number tũkahoera marĩtwa mothe na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wanyu ũkũbangĩte nino ndũninagwo tondũ mũrĩithi waku nĩemenya na gũkũbangĩte kũhunwo gũtingĩhunwo Mwathani arogocwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩmenyagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mũrĩithi kũrũgama ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra na nĩkĩo ndagũcokia harĩa handũ hahũthũ mũno tũtũrĩte tũinĩte rwĩmbo tũtekũmenya ũrĩa rũroiga Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho rĩu kwanja rĩu rwatuĩkire ta kĩhihi katakĩrĩ rwĩmbo rwega mũno no tũtirũtaũkagwo gũtakĩrĩ mũndũ taciaragwo rũĩ Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre na wendo ingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Bwana asifiwe sana nĩ tondũ nĩ mũrĩithi ũreigua nĩ tondũ wa ng'ondu acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro iria ciothe athiaga thĩinĩ wacio agacokagia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai arute Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũgatiga kuona o maguta marĩa Gertrude Priscilla ararehe kĩgongona-inĩ ngakena nĩ tondũ wake ngacokia ngatho ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wanyu Bwana asifiwe sana ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe ũhete andũ aya othe me thimũ-inĩ ici andũ aya rĩ guoya wao nĩ ndĩwonete maguta mao nĩ ndĩmonete
andũ aya rĩ thigino yao nĩ ndĩmĩonete, nĩ ndacokia ngatho Mwathani. Ona ũkũbangĩirwo gĩkuũ ndũngĩkua, tondũ wa igongona rĩa ngatho rĩrĩa ndungata iria ĩtungataga ngoro ĩno na meciria maya, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũguo. Na nĩ ũĩ gũtirĩ kanitha wanyitĩrĩire Paulo ta kanitha wa Filipi na kanitha ũngĩ ndaririkana nĩ ngũkwĩra, athiĩ akaruta ũira akoiga ĩhĩ ona ũtana wanyu nĩ ndĩũĩ, wĩheani wanyu nĩ ndĩũĩ. Rĩu akĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho, we nĩ kuohorwo wohoragwo kũrĩa ũkuohetwo, na kwĩ mĩhĩndo ĩtangĩkaga ĩtuĩkangaga, kwĩ mĩhĩndo ĩtuĩkangaga ĩtanjĩra atĩrĩrĩ nũ ũcio ũracokia ngatho, reke ndĩkĩhũthĩre, nĩ John Gĩthirĩ. Aracokia ngatho nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa nayo na andũ a Theophilus TV na Theophilus Church, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa nayo na andũ a online na andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ acio nĩ arĩkũ matũma ndungata ĩno yakwa ĩndirikane yũka gũcokia ngatho? To ti kũingĩ atungatĩri mathiaga gũcokia ngatho. Ũkuohetwo macegera magũrũ magathuragwo ihenya nĩgetha igongona rĩa ngatho rĩakwa rĩamũkĩrĩke maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Gũthĩnja andũ meciragia no kũhenia, no nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku, nĩ gũgũthĩnja ngũthĩnjaga. Nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga gũthiĩ kũrũgama mbere ya Ngai na kũruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga kũhanda ndĩ ta mũndũ wa Ngai. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkamene, no thiĩ ũkome na thayũ, tondũ atungatĩri aingĩ mahana atumia mendaga o kũheo, ũmũgũrĩre maguta, ũmũgũrĩre cumbĩ, ũmũgũrĩre cukari na ũmũrĩhĩre nyũmba, na atumia nĩ hakuhĩ akwĩre ũmwarĩre gĩtanda. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meroho ũcio tungata-inĩ. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthengaga thĩinĩ wao, riri wa Ngai nĩ wagaga thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite, ũguo mũtikae kwambĩrĩria gũikia mahiga. Amen. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio, na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Yes, nĩ batiĩ nĩ kũrĩithia ngoro ĩno nĩgetha guoya wa ng'ondu ĩno ĩũndeithie. Nĩ batiĩ nĩ kũrĩithia meciria maya ona rĩrĩa ũtengeretio. Tau nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ ahũraga thimũ atengerete mũno. Hello Bishop, nĩ weka wega nĩ kuoya kũhana ũkamũhe tũkiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko na ndũkũnina second 20 na mũkahoya kwĩ nĩ ndahotana, tondũ nĩwe mũrĩithi wa ngoro ĩyo igũkĩte ĩna ruo. Mwathani arogocwo. Atĩ atumia rĩu nĩ tũgũraga ni a Theophilus, ti acio angĩ a Saride na Perigamo na kĩrĩa na Thuatira. A Theophilus matirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrĩithie na atũtungate. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 4, Ezekiel 34 verse 4, iria nyunĩku iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu he mwarĩ wa ithe witũ hũrire thimũ gwĩtwo Wanjikũ wa Karugo kũrĩa Gatũndũ, anjĩra hihi gacũcũ gakwa nĩ kahurũkĩte, na mũtumia ũcio ena mĩaka mĩingĩ. Ndũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũruta watho wa ndini hau. Nĩguo nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngoro ĩyo ndũnamĩthinĩkania.
ndũngĩthinĩkania ngoro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania rĩ kũrekĩkire Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyinĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mũciĩ. Nĩ ĩkũhahũrwo, no gũkũrage. Sarinde. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ndũrĩ igweta na ndũrĩ ngumo, ndũngĩthikĩrwo mamu wanyu kana baba wanyu. No ũngĩkorwo wĩ igweta, nginya mathiko ma cũcũ wa cũcũ ũrĩa warĩ wanyu, cũcũ wa guka wanyu nĩ megũka. Nĩ tũkĩnyitanagĩra na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Sarinde kũrĩa nĩ kwega. Arabu nĩ akĩrĩ igweta. Ta rĩu nĩ wagũrĩire mũtungatĩri ngari, aroigire atĩrĩrĩ nĩ egwaka rũgiri, nĩ igweta rĩthiaga, nĩ egwaka rũgiri rwa kanitha perimeter wall, na ti ũhoro mũhũthũ, nĩguo wĩra ũrĩa ũrutagwo. Rĩu nĩkĩo tuonire tũke mathiko ma cũcũ wa cũcũ wa cũcũ wao, guka wa warĩ tata angarĩ mama gwethagĩrĩrwo. Sarinde ũguo nĩguo ĩhana. Njikana nĩ wataũkwo. Na andũ a Ngai gatĩ gaka ndĩkahana gũtũgũithia. Gatĩ gaka nĩ gekwenda kũrorwo wega. Mwathani arogocwo. Iria ihahũrĩtwo, kũhahũrwo. Iria ihahũrĩtwo. Ũngĩhahũrwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkũmakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ndũngĩona mũndũ wa gũkũũmĩrĩria ngoro. Na nĩkĩo ũtũmaga wone andũ aingĩ makiuga na makĩruta ũira. Niĩ rĩ ndĩrakuithirie mami witũ kanitha ĩrandiganĩria. Rora mabuku maku. Sarinde yendaga mũndũ wĩ igweta, nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Sarinde yendaga mũndũ wĩ ngumo. Arabu ndiendaga mũndũ ũratinda hau agĩcokera ũndũ ti. Sarinde yugaga tũrenda mũndũ ũreciria haha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩteithio. Ndũngĩnyitĩrĩrwo, ona ndũngĩona mũndũ wa gũkũhe pole. Nduona kũndũ gũkuagwo kanitha gaikara kando. Atĩ tondũ rĩrĩ hena mbeca ũtararĩkĩtie kũruta. Na nĩ kũrĩ angĩ gũkuagwo na mũndũ ona nginya ndarĩingĩra kanitha ũcio na ndarĩabatithio, agathikwo nĩ bishop. Tondũ nĩ kũramenyeka andũ arĩa mekũingĩra kũu nĩ megwĩtwo harambĩ. Sarinde ĩ mathĩna ta macio. Nĩ yendete mũno andũ me igweta. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ ũkorwo na igweta na ũkorwo ũĩkaine. Sarinde ũkũheo service irore na hamwe. Bwana asifiwe sana. No wathĩna, we Sarinde nĩendaga mũthĩni, nĩ waigua? Na Sarinde ndũgecirie atĩ ona wahahũrwo nĩ ũkuona gĩthũri gĩa kũrĩrĩra harĩ mũtungatĩri. Ndonekaga. No nĩ ekuoneka appointment-inĩ cia nyama na waini. Ngai tũrĩa tũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na twarie rĩu tarata Ngai. Mũndũ akua rĩ gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Mũndũ nĩ akua gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Amba ũtigane na kandi cia ibatithio na cia gĩathĩ. Ona ndakora atĩrĩrĩ
rekodi yake ya iruta ĩrarĩ njega. Ndarĩ na thirĩ. Matikenaga maiguĩte ndũrarĩ na thirĩ kwanja maririkana ũrĩa ciana ciaku ciĩ ndongu. Na nĩ maka no tũmĩte cousin ya Perigambo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo wĩna gathirĩ na nĩ ũrutaga, ũkorwo wĩna gathirĩ ka mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wanyitĩkire warwara na ciana ciaku nĩ ndongu, ũkũheo service njega. No nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩkorwo na thirĩ wa mĩeri 2, erwo hihi ena thirĩ cio ndegũthikwo. Sarinde ithuĩ tũtiendaga ũrimũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũroraga mabuku, tũtiendaga rekodi. No menye Sarinde na nĩwe thia kũhonokithia andũ kĩa hinya me gĩtanda-inĩ. Nĩtũrathire tũrakora mũrũ ithe witũ gĩtanda-inĩ, na tondũ arakĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩaraheanaga itĩ cia kanitha, akaheana metha cia kũhunjĩria, akaheana macini. Rĩu tũramũhoera nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa nyina. Twathiĩ tũrakĩmũkora tũrakĩmũhoera na aratwĩra nĩahonoka, nĩkĩo tũkire kũmũthika na bishop. Sarinde tũmahenire na gwenderera andũ arĩa marĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na andũ angĩ nĩ mathiaga kanitha Sarinde nĩgetha magathikwo wega, na igongona rĩa mathiko rĩgokwo mũno. Itoĩ ũkerwo nĩ ũrĩa rĩkũhanaga na nĩ ũkuire. Gũthika mũndũ ti mahĩtia, nĩ ũndũ mwega mũno. Ona gũcakaya na arĩa maracakaya. No nĩ kũrĩ moigaga ithuĩ tũgathika mami witũ ta mũthamaki. No mami ũcio wanyu tũratũtwara bado mũgũragĩra. Aikare ta mũthamaki muoyo, wendaga aikare ta mũthamaki kĩimba. Ĩyo nĩ Sarinde, ĩ thĩna wayo. Bwana asifiwe sana. Baba wanyu kabuti ndũmũgũragĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twerĩgĩte kũhĩtũka harĩa banga-inĩ, hakĩhĩtũka mũgũrũki ũmwe, tũkĩamba kũrũgama twĩna reverend tũkĩreka hĩtũke. Ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ũguo mũgũrũki gũkũ bara, ũngĩmũgũtha na ĩno ngari nĩ hĩndĩ andũ ao mangĩũka na mekũrũgamia maprado haha, mambĩrĩrie kuuga mũndũ witũ nĩ akua. Ona ira rĩrĩ rĩtarĩ kũraihu nĩguo tũreciragia gũka kũmũruta bara, na nĩ tũratũmanĩte, ona nguo nĩ tũragũrĩte ciĩ thito. Nĩ my first cousin, tondũ akua nĩ kũrĩ na mbeca cia insurance. Bwana asifiwe sana. Andũ ũcio wona kũu bara-inĩ street-inĩ ndũkanamahũthie, marĩ andũ ao mena hinya mũno. He hĩndĩ ĩmwe twandĩkĩte mũirĩtu agĩũka kũnyuĩra njiki gwitũ mũgũrũki, kĩenda kwĩyũraga, na atũraga handũ gĩthaku-inĩ. Andũ ao moimire haha Mũthaiga, ti Mũthaiga North, Mũthaiga original, tata wao, cũcũ wao, guka wao, magĩũka mũkenda kũraga mwana. Akiuga ati yo niĩ nĩkwenda kwĩroga tondũ mũtigĩte tũteithagia, ndutaga wĩra wa nyũmba. Na mokĩte na Bible, tondũ maiguĩte nĩ kwa mũhunjia ararutaga wĩra. Ndamaikirie na kĩano, ndingĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kũrĩa ũraikara. Agĩkorwo ndũrakĩmũteithagie muoyo rĩ, nĩ ndĩramwĩte ndĩmwandĩke mĩithirĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ a Sarinde. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiko maku na mangĩũkwo marugwo buffet, ĩgĩe ngumo, ũrare mwĩhia, nĩ andũ marĩa buffet nawe ũthiĩ ũkahe, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mambĩrĩirie kuga nginya ũrĩa mekũrĩhwo, na mwana ndakuĩte na matimũteithagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ithomo iria Ngai atwĩthomithagĩria. Nĩ thengio. Bwana asifiwe sana.
iria hinyaru muticiikagira hinya, ona kana mukahonia iria ndwaru, ona kana iria nyuneku mugacioha. Ngoro ino yunikangite, ngoro ino ndihangie, ndohotaga kuminas. Uti mundu ukoragwo na wira waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtĩo na mekĩrĩrwo mũno na mambarario mũno, acio nĩo maheagwo itĩ kũrĩa Sarinde, na mena tũmaciringi tũigana ũna, mena tũthendi, mena tũbeca. No ruo rwa kiugo kĩa Ngai matirĩ naruo. Ruo rwa kiugo kĩa Ngai matirĩ nakĩo naruo. Bwana asifiwe sana. Iria ihahũrĩtwo, nĩ tũraiguire maũndũ marĩa maragũkorire. Nĩ kũrĩ mwanake ũmwe waheire kũgũrũ wa haha Kiambu Kĩrigiti, na hũraga keyboard o kanitha ũmwe. Akĩhĩa kũgũrũ ũru mũno, na kũgũrũ kũu nĩ gũikarire ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Niĩ tuonanire nake kĩronda kĩu gĩkĩigũ, ena ruo mũno, na ndatwarirwo kũrĩ we nĩ mwarimũ wa secondary. Ngĩmũũria thiaga kanitha kũ, akĩnjĩra thiaga kwa mũtungatĩri ng'ania, no na ndamera rĩ nĩ mwaka na matirĩ moka kũnyona, ona matirĩ mandirikana. Na nĩkuo wathakaga keyboard? Nĩkuo ndathakaga keyboard. Ngĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ. Kazi ni ya mũtungatĩri nawe kiunĩka guoko haha, dislocate o gĩtiribũ kĩu. Kazi ni ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri akiuga ĩhĩ kazi ni yakwa, nĩ Ngai ũramũteithirie. Wa aroinĩkire guoko, aradislocate ti kunĩka, dislocation ya guoko haha, na gĩkĩrwo ka plaster kĩoho. Na rĩu mamenya tũgĩikaraga nake. We ithi rĩa mbere ũguo kũmuona rĩ, onirwo na 318. Bwana asifiwe sana. No uyu mwana kĩabataraga 100,000 na ikarĩte mĩaka 2, na niwe wathakaga keyboard. Ngai witũ nĩ agĩtũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na hona nĩ eyumagarĩire. Mũndũ ũcio angĩaga kũnyarara Ngai nĩkĩ? Tondũ ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mũndũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ndũhatanagĩrĩria, no ũthamaki wa Sarinde nĩ ũhatanagĩrĩria. Tondũ andũ ithuĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Kwanja ũkorwo baba wanyu ndarĩ kĩndũ, mamu wanyu ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mwarimũ kana secretary wa thirikari, ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ we wĩna thĩna. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩkagĩrĩrwo mũno Sarinde, na kũrĩ kũrĩa gũtekagĩrĩrwo. Haleluya. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mĩciĩ, ona kana mũgacaria iria ciũrĩte. Rĩu rĩ, angĩkorwo iria ciĩ hau ndwaru mũtihotaga gũciona, ici ciũrĩte nĩ mũkũhota gũcietha. No rĩrĩ, maciramataga na hinya
musiramataga na hinya mutari na tha. Mutiri tha, tutiri na tha. Siate kuria gutari ni tubatie ni gwikirira muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie muno, na Ngai witu ni atuhotanire ariu na ithe witu, nigetha tuhote gwitaũkwo na kwimenya, tumenye utungata niki. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatano nigetha nyume haha, nacio igakĩhurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi, igagĩtuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka na ikahurunjũka. Mwathani arogocwo. Ta njĩra, niĩ airĩtu aigana manahĩtia makanitha-inĩ, ona nĩ anake aigana manahĩtia kanitha-inĩ, na ndikuga makĩhĩtie. Mũndũ akagĩa kana kamwe, agathinĩkanio, akahurunjũka, agoka ningĩ na kangĩ, to nĩ athinĩkanirio. Ndangĩongereire ga kerĩ kana ga gatatũ. Korwo nĩ onire mũrĩithi amwĩre noguo ũrekire, nĩ ũrekire ũru mũno, nĩ ũrekire gĩko gĩtarĩ kĩega. No mateagwo maikagio guo na kĩano, maikagio na kĩgũtha. Bwana asifiwe sana. Tondu angĩona mũndũ wa arabu ndageithagio to nĩ mũndũ mwĩhia, tukaingĩra thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Mathayo, atĩ inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra, mehia marĩa maingĩ manyu menda. Nĩ andũ igana manathinĩkanio nĩ tondũ wa kana kamwe kanitha-inĩ. Ndirarega na ndirasupport, no wacokire kuongerera tũigana wathinĩkanio nĩ kanitha, wacokire kũrwo nĩ thayũ atĩa, no kĩaga gĩkeno nginya kĩohonokio. Githio na to Ngai ũkũiguĩrĩre tha agakuoya rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Sarida nĩ thinĩkanagia, yoĩ wehia ũragwo ũteo. Ũguo nĩguo Sarida ĩhana. Ũteo kũu gĩthaka-inĩ ũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ndaimono igwetereire na kũu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ andũ igana manathinĩkanio, ngoro nĩ ĩkaga kũnyitĩrĩrwo, ngoro meciria maya makaga gũcokanĩrĩrio, mbũri icio cikahurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ikaga mũndũ wa gũcicokanĩrĩria. Nĩ anake aigana manathinĩkanio, ti tondũ nĩ mahirana mahu na kũu. Ndiroiga mathiĩ mahirane mahu, ariũ na ithe witũ, no handũ ha gũcokanĩria ngoro nĩ ũmũkani ũmwĩre noguo ũreka ti wega, ũkamũthinĩkania. Rĩu egũthiĩ gwa cũcũ wa mĩaka 92 tondũ nĩ athinĩkanio nĩ ikio na nja. Mũrĩithi ũyũ ndarĩ na ruo. Petro akũmĩtwo maita maigana nĩ Jesu Kristo. Ndũmũkũme no mwĩre macio ũreka nĩ mehia na nĩ waganu, gũkĩrĩ andũ maiguaga na rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akaigua na nĩma nĩ ndĩrahĩtĩrie na akambĩrĩria gwĩcokera. No ithuĩ arĩithi tũtuaga tũrĩ atheru mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtuaga tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. Kĩrĩa gĩtũkenagia thĩinĩ wanyu nĩ guoya na maguta na hũtĩro, nyama ĩrĩa thaka mũno cia mbaru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Cio nĩcio itũkenagia mũno kũrĩ inyuĩ. No ngoro ici tũtirĩ na bata nacio,
tutiri igongona turutaga ria gucokia ngatho ni tondu wa ngoro ici na meciria maya. Na ndakwira igongona riothe ria gucokia ngatho hari muriithi riunangaga gikuo giaku, lithukangagia mibango ĩrĩa Saitani egũkũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta njĩra nĩ airĩtu aigana wonete marugamĩtio yuthi-inĩ, niĩ ona ndakuire ngoro nĩ kanitha, ndathire ngĩhĩtia, ona ndathi ndera pastor nĩ sorry, akĩnjĩra ũcio nĩ waganu ũtohanagĩrwo, na ona mũkamatia rĩbanjini makĩhikania. Ngai witũ atũteithie, amen. Nĩ athingu rĩu nĩ mathingĩte mũno, ona no mũnyaka mũkatanyitire nda matekĩte ũhiki tondũ tũkeraga rũmuru tũkameria ngamĩra na mũtiendaga kwĩrwo ma. Bwana asifiwe sana. Ũcio mũtungatĩri ũragũtuĩra rĩ, ahikĩtie mũka mũtumia tie mũirĩtu, nake mũtumia wake rĩ ahikĩtio nĩ mũthuri mũkũrũ. No tũkĩhenio haha Perigamo na Saride rĩ, na tũkĩhenio haha Thuatira rĩ, tũrerwo atĩ nĩ ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ ũhiki wa atumia akũrũ, nĩ wa kwerũhia, nĩ ũhiki wa renovation. Nĩ aya nĩkĩo ciana cianyarirĩka tondũ itirĩ na mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ anake mahurunjũka tondũ matirĩ na mũrĩithi. We ũroneka ũgĩka ũhiki wĩna neti ya white, ũgĩciria nĩ mũirĩtu gathirange, nĩ mũtumia ũragĩte nyũngũ igĩrĩ ũcio, na nĩ mũtumia mũtungatĩri. Mũtungatĩri ũcio ciria nĩ mwanake gathirange, ciana ciake ciĩ mĩbira-inĩ ciĩ kĩoro. We no nĩ ũrahota gũtua cira wa mwanake ũyũ, wa mũirĩtu ũyũ ũtanoraga tawe arehe mwana kanitha-inĩ. Cira ũcio ũtuagwo na njĩra nditũ mũno. Na makarũra nĩ arũrũ hakuhĩ marĩre maithori magĩtua ũrĩa marĩ athingu. No ũngĩtuĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hatirĩ wĩra. Aya nĩ ngima na hatirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ ũthingu ũrĩa makoragwo naguo ũmenye nĩ wa ndawa. Ĩciĩtagwo atĩa tandirikania? Ĩciĩtagwo we ũguo ciũyũ ũcio ũguo mũciĩtaga kwanyu. Ũthingu ũrĩa andũ airĩtu marĩ naguo nĩ wa ndawa. Kũgiria rĩingĩre. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatandatũ, mbũri ciakwa iriũngaga kũndũ guothe irĩma-inĩ, ona ithũngũri-inĩ ciothe iria ndaya. Ti-itherũ mbũri ciakwa ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũrĩrĩria na kũrĩa irĩ, ona kana wa gũcicaria. Nawe Benedita Ndegwa no ũgũthekie. Ciĩtagwo P2. Petro wa kerĩ. Ngai witũ arogĩtũteithia. Ũcio nĩguo thingu ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ. Nĩ ndona nĩ hoka ũngĩ mwĩrehei biũ andũ a Ngai aretwo Mary Macharia. Nĩ ndacimenya onani, nĩ ngoiga niĩ ndacionete kĩrĩa screen-inĩ ngĩhunjia njũrĩtie kĩũria. Amen. No nokoria tũtirĩ na mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũũru rwa Kristo nĩ rũhurunjũkĩte. Mwathani arogocwo. Rũtirĩ na mũndũ wa gũthiĩ kũrũcaria kũrĩa ithũngũri-inĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na vile cinawapea blood clots and varicose veins, hey, ti njega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku na waithĩra, na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na nĩ njigua ngenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai atũhete niĩ nawe. Rekei tũũrute tũkenete tondũ ihinda rĩa nduma no rĩgũka. Bwana asifiwe sana. Rekei twarie ũndũ ũrĩa wĩho. Ngai witũ nĩ arĩra, na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ gũtũhotithia kũrĩthoma, tondũ tũtirĩ na ũhinga na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ na ũhinga na tũtirĩ na mbara na ũrĩithi ũrĩa tũracukĩrwo. No nginya tũrũgame wega. Okorwo ibuku nĩ gũkũ kiugo kĩa Ngai nĩ gũtũkũma kĩratũkũma tũgakũmĩka, akorwo nĩ gũtũtara tũgatarĩka. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, honokia ũndute gĩkuũ-inĩ, ũndute thĩna-inĩ wa mehia ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ matua mega na marumu ndatua ma kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matũũre makumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa, moigĩte wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na tha cia Ngai witũ irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtungata ũyũ ndũgathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ wĩhokeirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo kũũtwara rebo igũrũ mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũhotanĩre na atũcirĩrĩre macira-inĩ mothe, ũũru-inĩ wothe Ngai atũcirĩrĩre, mbara-inĩ ciothe Ngai atũcirĩrĩre, na inyuĩ mwĩhokeke nĩgetha ngwatanĩro ĩtũũre ĩrĩa yaririo ũhoro wayo nĩ Paũlũ. Nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu na ngakena ndamuona. Mwathani arogocwo. Na ngaruta magongona meruo ma ngatho nĩgetha muohorwo na nĩgetha muohoke na nĩgetha gĩkuũ gĩthenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtarĩ
oigire gũtirĩkairia andĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.